Bisa nĩ hũre he gathĩna tũkorwo nako kanini tũriganagĩrwo.
Haya, tuongeze kelele, tuongeze kelele. Waidaka wacheni wewe. Asante sana. Mheshimiwa Masenogali. Mheshimiwa Masenogali, nejoe ati Waidaka wacheni ni mulata waku. Na yeye kile mwa support na kile kaneka atiriri. Na yeye kile mwa support na njira nene. Agethi mu support ri. Andu maraiga ati ni ageithie jeshi. Yes. Murega rĩngĩ kĩrega thirĩ na ũru no makĩria tini njagĩrĩte nĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ ndĩmwendete mũno nĩ wendo wanyu Ngai amũrathime. Mũtinaiga amen, ugai amen. Asante sana. Eta kwa Waidaka wa Jeni. Na umuthi Mheshimiwa Masenogali nona uria aini magutia. Rĩrĩa tũkĩte gũkũ rĩrũ tutira tũkĩruta. Gũkũ tũkaga kũina tũgathiĩ tondũ na ithuĩ nĩtũramenya nĩ gũ-support. No nĩ njũĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ supportaga ministry yaku Waidaka wa Jeni. Na nĩkĩo wona aini ũrĩa magũ-support na njĩra nene. Maruta indo ciao magũ-support. Asa ndangĩongerera. Maniaka wega piu. Maniaka wega piu. 30,000. Wapi kelele wewe? Natakwani aheshimiwa moketa na wendo. Mheshimiwa Masenogali. Nĩndĩrona Mheshimiwa Kongo Smart. Kuma kũrĩa Kĩganjo. Wapi kofi ya Mheshimiwa Kongo Smart. Twĩna Mheshimiwa Gavana Kapogo Kapa. Wapi kelele wewe? Na bado twina Mheshimiwa Gavana Waitito. Ate? Na rĩu menya Mheshimiwa Waitito hĩndĩ ĩrĩa arĩũka haha. No mũhaka ndĩrĩmwĩra mami anjĩraga onaga baba ta rĩu. Haya,
ndirenda gukurehe Maninyari haha nigetha aturehere kihenjo no Maninyari atanoka ukai aina cio meha hena ainire matana-ine na ni uru marugamite haha ndimaconore ndingenda gwika undu wa thoni DJ reke ainia eri maine ucio ngithariho no